Mwelekezi wetu tunaomba break. Wa no tugugithie na mbere ni tondu Ngai ni munene na Bishop ni ihoya tuthie tuingirite uguo kiugo-ini tukimenye mugambo wa Ngai uria waragia niguo thiini wa thina ri mothamaki ni meri maria makoragwo kuo niguo na ni kwenda mwiroreri witu menye uguo niguo ati mothamaki maria makoragwo thina ni meri niguo ni kuri thamaki wa Ngai na niguo wa iguru niguo na ni kuri thamaki wa mucukani na mothamaki maya meri ri ni maragia kuguo no nginya utaukirwo menye ni uthamaki uri kuraria nawe niguo ni tondu ni kuri andu makiaragirio ni uthamaki niguo utari wa Ngai niguo na ni kuri andu maragirio niguo ni uthamaki wa Ngai niguo ni tondu ni ndirenda kuga atiriri ati Ngai ri ni kuri ni aragiria andu niguo na ni kuri andu niguo maragirio ni Ngai niguo noguo niguo kuri muthoni niguo ni tondu
Ngai ni aragia niguo na ni aragia na maundu matano amen wa mbere ngai ni aragia na iroto ehe wa ta kurota kiroto tuko ehe na kiroto ki warota ri ndugagiteanirie niguo ni tondu kiroto ki uri niguo ki na ndumireri kirakwira niguo kwasa especially ko wi muhoi niguo na ni uhoyaga niguo eh hindi ria witoro niguo ngai ni arageria ndu na tiothe maragerio ehe ona tiroto ciothe cia ngai ni kuringi cia ngima ehe ona ya sare tyo ni kohere thithano ate wingi wa mihago ko bona uri ngima yeti urote no jigwa mudu agi kana haria wa kinda mukiaria na ndu arota agitengerio ni nyamu agire agi no ta no no urote gitengerio ni nyamu we na tugeti ngima ai kana ko ni ngima ai kuringanaga na riri gwataniro yaku na ngai niguo riu ni kuri uthamaki wa ngai waragia na iroto gutiri hau ni kuri uthamaki ungi wa ngai waragia na rwimbo niguo gukira rucine mso waigwe rwimbo ruria rwokira nawe niguo rwagirirwa niroinire niguo na riu hindi rwimbo ruru raina ri ati ti theru rwimbo ruru kona ndumiriri na riu ni rucine ngiukira ri he rwimbo ruinire thiini wakwa na ruinitwo ni mwanake witagwo Josa wa Bidan na ruinitwo atiriri ati kurabatarania o guoko kwa ngai gukunyite niguo gugwikie mbere niguo riu riria njukirire nihoire ngai nyita na guoko niguo unjikie mbere iyo yuma ndumiriri yakwa na ni kuramata ugikoma ri ureciragia atia tondu no ukire no ukire rucini ruru rungi ukire wina rwimbo rungi utari rwa ngai na ici cia thi na riu angikorwo riu ningi utindaga thiini wa nyimbo ici cia thi ri niguo ona wakomba utuku no ciirina niguo na ti uru gucio na ma andu acio onao ni ngai umahete ungi niguo no riu wa mbere ri wewe wi muthamaki wa bururi waku ni uriku niguo kana wewe wi uthamaki ni uriku niguo kuringana na uthamaki waku ri niguo uria gutongoragia ri niguo ugukwonania uhoro waguo ni tondu ona ti undu munene muco gukora mundu muhonoki ekirite skiza tune ya secura na no wega no riu ri ni ukiagiriirwo wikuranithie wega niguo wi wa mwena uriku tutigane na icio ngai ni arageria andu na rwimbo niguo no ukire ukiiguaga rwimbo kana watinda muthenya mugima ukaigua he rwimbo ruinire ndugicokeraga ni ruinire ni rwicokerire ucio ni uhoro ngai arakuhe ikara thi uine rwimbo ru na wone rwina ciugo iriku koguo wone ndumiriri iria i hau uhoro ucio ni wa ma koguo iyo ni njira ya mbere ya njira ingi riu thi tutionete igiri niguo twingi ya gatatu itagwo thamiri ni kuri andu makiragwo mageciria undu tondu ni kuri thamiri i muoyo iria iteretio ni ngai kana ni kuri inner spirit niguo na githuku iria yaragiria mundu igakwira tia kugera njira ino tondu wakinya hari ni ugutunywo kibeti na wona wambikara wakinya ho ri ugagitunywo kana ukaigua atiriri kwa isa ngari ino ni kunyitwo ni thigari ukaigua atiriri ni ki ugatigana na uhoro ucio ugakorwo atiriri ati ni wakihaica na wakinya hau mbere ri ni mwakinyitwo tondu ni ukararirie ki thamiri yaku koguo thamiri iyo ni ngai ukoragwo akiaria agakwira atiriri tiga icera ria mundu uyu ni ari guthukiria muci no we ndurenda kuigua urenda umuthio nake na mbere koguo ni tondu wa uhoro ucio ri ngai arageria mundu na thamiri yaku undu ucio uiguaga ugeciria na ni kuri andu very sensitive muco ni tondu kuri andu meciragia undu magacoka makawona riu koguo ri iyo ni thamiri na thamiri iyo ri tia kumikararagia we mwiroreri wakwa ukararagia thamiri yaku tiga ni kuri undu ungi ngai arageria andu naguo itagwo vision kana cioneki cioneki ici ri no ukorwo ringi ni wacungirira hanini hau gitiini wona kaundu kahituka ona ingi ciukaga mundu etoro ciukaga uguo raibu warora mbere yaku ukona gitutu gia thakame ukiayuria ni kiwot riu ni ngai urakonia na kioneki mbere yaku hena ugwati kana ugakira uguo ukona mabeca nondu namenya mau maku githi ti ngai urakonia kwina maundu mega riu ri ino nayo vision ri to nginya yuke witoro no yuke nginya uri uguo ni tondu uyu ni ngai uraria ni tondu ngai ni aragia riu to our main topic iria tu thiini wayo ya gatano njira iria ingi ngai aragiria mundu nayo ni kuri andu maragirio ni ngai na mugambo na njuge atiriri
ati ti andu athe ngai angiariria na mugambo niguo na ni kuri andu ngai akora thurite niguo na nigetha amaririe na mugambo riu aya ri ti kurota niguo riu aya ri ona ti thamiri riu aya ri ona ti cioneki riu aya ri ni kuigua ngai acio ni andirenda twarie uhoro wao uhoro wa andu aria maiguaga mugambo wa ngai niguo na nitukuona mandiko macio thiini wa ibuku ria kiambiriria niguo ikumi na igiri kwanja muhari wa mbere nginya muhari wa inya kiugo kia ngai kirauga atiriri na riri jehova akira iburahimu atiri ukira thame bururi uyu utuire uume kuri andu anyu ukiume nyumba-ini ya thoguo uthi ukinya bururi uria ngakuonia na nie ningatuma thiini waku kuume ruriri runene na ni ngakurathima na ndumiritwa riaku rigia igweta acio kawe urogatuika murathimithania namba 3 na riri andu aria marikurathimaga acio ni ndiri marathimaga na ningi mundu uria ungikuruma ucio ni ndiri muturagia na ndiru nayo mihiriga yothe ya thi ikarathimwo ni undu waku na kiburahimu agigithi o ta uria erirwo ni jehova ningi loti agithii nake na abraham ari wa miaka 75 hindi iyo athamire kuu harani mwathani agocwo ndienda kuga atiriri uhoro wa muthuri wetagwo iburahimu niguo Iburahimu ri aturaga harani koguo kiugo kia ngai gatwira no ni atiriri ruciini rumwe atari na mubango akiigua mugambo aigua mugambo ri ukimwira atiriri jehova akimwita akira iburahimu akimwira atiriri abraham ukira thame etagwo abraham ndacenjeirio ritwa atanatuo abraham ri abraham ni ritwa riria atuirwo thutha wa hindi iria arathimirwo na isaka no hindi ino atari murathime ri etagwo abraham koguo ni kuri different ya abraham na abraham Abraham ni ithe wa ruriri niguo Abraham ri hindi iyo ndahetwo kindu no ai mundu simple no no ararithio ni ngai niguo riu mundu uyu wa ngai uretwo Abraham ri ruciini rumwe ri kana hwaini umwe ri tondu tinerwo kana kwari ruciini kana kwari hwaini ni aigua mugambo wamwira Abraham ukira to ringi igua mugambo wanjira Bishop Tebesia ukira uthame ume kuria Murang'a uke Nairobi kuu nikuo gutheremera akiigua mugambo nini ngure mugambo ri ati akirwo aume bururi wa hari aime kwao nyumba-ini ya ithe niguo ni tondu ngai ndangia murathimire niguo e thiini wa nyumba iyo ya ithe niguo tondu wa maundu matiganite niguo ringi maria tutoi ni mariku niguo no ngai niendaga amuthamie kuu niguo nigetha amuthamie kuu ri niguo amutware kuria kwenda niguo na nigetha kuu akumutwara ri niguo athie amurathimire kuo amen Abraham ri akiigua mugambo akiigua mugambo ukimwariria niguo ukimwira atiriri ukira uthame uume bururi uyu utuire na uthi ukuria ngakuonia niguo undu uria urangenia haha ni atiriri niguo Iburahimu no mugambo aigua no kuria agathii ri ndoi ni ku ona ndaramenya ni ku no ni igua mugambo ukira uthame no ndaramenya ni ku arathi na niguo ndungata cia ngai ndi ukoraga mena wira muritu muno tondu ni uiguaga erwo ruciini no ya ndoya mataragirio ni ngai ungimera ngai ni aragia matiuwi tondu wahota gukora ndungata akerwo ndakwira ume kuu ri riu ringi agakauma agathama andu makaiguo kaiaragia atia riu ri akirwo athame akirwo ime bururi wao niguo akirwo athie niguo kuria ngai akamoni niguo riu ndirenda kuga atiriri niguo ati ni kuri andu niguo maragirio ni ngai niguo na ni ngwenda kwira mwiroreri niguo uria uhuranaga niguo na undu uri aya na andu aya niguo maragirio ni ngai niguo tondu ni nguroraga ngona atiriri niguo mundu uria uiguaga mugambo ri ringi ona ti mundu mutheru niguo ti mundu smart uria ungiciria niguo ona ringi riu mundu urakura ni aigua mugambo ri niguo wa ngai ri niguo ona araire ahutie ndari ona nyumba ndahotete kuriha wega niguo ona maundu maria namo ri ti maundu me iguru ati mangituma riu niguo no ni arakwira atiriri
ngai nyarajaririe niguo na riu ri ni tondu waringi kwaga kumenya ri niguo ugakora ringi mundu uyu ri ni uramutharau no he kindu kimwe kwenda umenye ati connection ya ngai kuri andu ake ni tondu ngai ndokagira andu oro uguo na ndokagira andu aria tungiciria niguo na ndokagira andu aria tungiona niyo niguo no ngai ri niwe uthuraga niguo andu aria ekwariria niguo ni ngai uthuraga ngai ni uthani ni uraigua na ngai no atari ni tutwe ni ndi kanitha na ndire muhono ku ona kana hi ndi njohi ni na maundu mangi ngai no akorwa kitharithia ona andu aria me njohi ni angi muthoni makiaragirio ni ngai tondu horo wa ngai acio ni mekumenya riu ri ringi ndekumenya kana ringi ni ekuona mundu wa kumutaurira niguo tondu kwirwo atiri uhoro wa ngai ri wikiriga muno niguo na andu ta ukikaga niguo ona ndutwirikaga niguo ona ni kwirwo atiri ndwaririkaga ni tondu ndumenyekaga tondu mundu uyu urakura ni araririo ni ngai ri niguo ringi ona nyumba yake kuri hari niguo nigukoragwo gwi na thina niguo no ni atiri ri thiini wa mundu uyu ri niguo ona tari na indo ri niguo ona tari muthaka ri niguo ona tari mwega ri niguo thiini wake ri kwi na gituro kia ngai na ngai ni araria nake haleluya na riu ri kwaririo ni ngai ri ucio ni undu ukoragwo uhana thahabu iria njega ya uthuro tondu kwaririo ni ngai ri ni kiheo kina hinya na ni ona ni munene muno ngai akoragwo ahete andu ake na ndaheaga andu oro uguo muthoni ti andu othe aca toro uguo ti oro uguo na ni andu tari kwaya riu ri most of the time ri ngai ni aragiria andu ake kuringana na uria ngwatanira yaku nake yumiranitie ni tondu wa mbere ngai no akwamure ta uria amurire musa ni getha aragie nawe na mugambo na most of the time ri ngai ni aragia na his prophets agatua mundu munabii ni tondu thiini wa ministry gukorwo na andu atano niguo rora muthoni ngwire uyu ni apostle uyu ni nabii uyu ni evangelist uyu ni pastor uyu ni teacher most of ayo there mena ngai no nake uyu ri uyu ni nabii nabii ni wakuonyesha njia koguo most ri ngai ni athuraga mundu ta mwanabii ni getha aragie nake akamwira atiriri niguo uria maundu maikarite no ngiona thiini wa Amos ithatu muhari wa mugwanja irauga atiriri ati mwathani akiu Jehova akiuga kana mwathani akiuga hatiri undu ageka atamenyithitie ndungata ciake cia nabii koguo ngai ri ni kuri andu athuraga niguo aragie nao na andu aya ngai aragia nao ri ndamaheaga maundu maotu na riu ngai ndangikora araria nani muthoni ati riu agakorwo ati no maundu ma gwakwa ma ciana ciakwa ati no maundu ma gwitu ati no maundu ma famili-ini citu apana ngai aguthuraga agakuheaga uhoro wa kwanyu agakuhe uhoro wa andu angi utoi uhoro wao agakuhe uhoro wa bururi agakuhe uhoro nginya wa nja wa bururi na mundu athiaga ambararitio ni ngai kana kuhota kwaria na ngai wega kuringana na uria ngwatanira yaku nake ri irathirumite haleluya tacokera ringi hau mundu aragerio ni ngai kuringana na uria ngwatanira yaku nake irathirumite riu ri ni ngwenda kuga atiriri uhoro wa andu aria maugaga atiriri ati gutiri andu maragirio ni ngai wa mbere ni kuri andu maragirio ni ngai tondu ungithoma thiini wa maandiko ri ni ukuona andu ta Iburahimu ni wona ndari na mubango wa guthama na ngai ni amwira atiriri thama uma bururi wanyu uma gwitha uguo nura imagine ukira ume kwanyu nginya ume gwitha uguo na ni ngai urakwariria na istoshe andu aya makurigicairie ri matiramenya nikii giki kirakugia ni getha uge atiriri ni ugutiga thoguo ona ni ugutuga andu anyu ona ni ukuma kwanyu ati uguthiri guikara kundu kungi wa mbere uriciria ugutungiurumi cigana hau ati kai ati ni arari irio ni uyu uria andu manyururagia kari we waragia ati ni arari irio ucio ithe ti ugoroki ucio ithe ti umaga kari we waragia riu ri undu uria mwega ni atiriri hau
Kuri adwaya ari cio ndungata cia ngai aya thurite niguo aya reta ni tondo na ti ndungata cio ne cigua mugambo niguo ti adu abe ate maigua mugambo na ukoro we ndungata niguo no kondo igua ngai no ukoro nduri urakinyithio haku igua mugambo wa ngai niguo kuguo ri ndukura na irathi eni Edikuri oro la tradia ne morito mono. Tondo riure no ko we nduga tondo we muhunja. Niguo. No ri uhoro wa kuigua ngai icio ni ngano. Niguo. Na ri nduke mene. Na nduke ire. Niguo. Na ndugacoke na thutha kana wone nduri mwite. Uri o mwite. Niguo. Ni tondo ngai ri thini wa ndungata ciake ri. Niguo. Ni guthura thuraga. Niguo. Na nikiro na Miriam na Harun riria mokirire Musa amenire atiriri ha uhoro wa ndungata yakwa Musa ri twaranagiria nake uthio gwa uthio niguo na inyuere jaragia na inyuere gato na cioneki niguo na uyu twaragia tukionaga riu kuguo ni atiriri ni kuri andu ngai athuraga niguo aragie nao na mugambo ehe ti andu othe na cioneki muno andu acio tioneki ni ngai majiri mundu ucio urahota gwitiria ngai nigetha marane na riu neciria atiriri mundu uyu gukorwo akianirio ni ngai ri kana akiigua voice yake ri niguo urenda gutua ati ngai amutuete ki na to nginya ni ndakwira wega niguo to nginya mundu uyu akorwo na indo niguo ati kana akorwo ni mutongu ino itwitikagia andu aria me ngari kana me makanitha manene niguo kana aria me igweta niguo no woneka mundu kangi from nowhere akeyumiria au niguo kega kwira atiriri ndiraririo ni ngai nindu kwamba gukoria we aria mene marahitukiirwo ku no riu ri ngai ndarathi uguo ngai arathi na riri uri arenda ungirona mundu ta Jeremia ri ari munini niguo e munini ari atiriri ati ona utane yumba ndaini ya nyukwa ri no ndakui niguo na riria ukwaria na andu ri ati ni nie ndikiraga ciugo niguo thiini wa rurimi rwaku iria ukwaria nacio niguo ni tondu Jeremia ri ni areira ati tondu ni munini nuona ri mundu uyu ri ngai ni aramwariria niguo urori andu ta Ezekiel niguo Ezekiel ni andu maraigua ngai piyo niguo ni tondu ni aratwarwo gituamba-ini kina mahindi momu niguo mugamba ukamwariria niguo ukamuria atiriri niguo mahindi maya no macoke muoyo niguo akamwira Jehova niwe uyi niguo nake ngai akamucokeria ni urona andu aya mararia magicokanagiria niguo uragiciria mundu ucio nu mundu ucio e handu iguru muno mundu uyu urakiaria na ngai magicokanagiria ri urakira nu akamwira we niwe uyi Jehova we niwe uyi ati kana mahindi maya no macoke muoyo akamwira atiriri rathira mahindi macio riu kuguo ri Jeremia ri na ngai ri niguo ni kindu kimwe Jeremia areka uria araikua niguo nuana ni tondu ni kuoywo oyu na roho niguo ni atwarwo gituamba-ini kina mahindi momu niguo ati ngai ni amuthiururukia thiururuka mahindi mau mothe niguo amuria atiri mahindi ma no matuure muoyo niguo nake riu arikia kumathiururuka ri akiigua voice iria turaria uhoro wayo niguo iria ringi we muthikiriria wakwa wiguaga niguo na ndwiciria atiriri niguo uguo waigua ni atia na ndwiciria atiriri nu ucio uraria nawe niguo na ndwiciria atiriri nu ucio urakwariria niguo na ndwiciria atiriri niguo mugambo ucio ri ni na impact iriku haleluya mwathani witagwo amen arikia kumathiururuka mothe ri akiigua mugambo niguo akimuria atiriri mahindi maya ri niguo no macoke muoyo niguo akiuga Jehova niwe uyi kana no macoke muoyo niguo nake akimwira atiriri rathira rathira ruta mugamba waku niguo kuguo Jeremia ri areka uria araigua
areka uri araithu no andu uhoro uyu enaguo ri ti wake no andu matiramenya uri awe andu matiramenya taru wona andu ara maiguaga ngai no wonero eta andu kanitha niguo amereo kai mukingeithagia niguo no ri aya arera ri matiramenya uri aiguite niguo na matiramenya atiriri ngicio ri tiria sito nawe muthonicio twageithania ha niguo cia kwaga kwiregana ngicio ningi niguo cia kuma abab no tondu ni mugamba wa yathe ndungata tondu ngai ngereri kirathimo tondu gukugeithia eni tondu ni akwira atiriri uthie ukigeithagia andu niguo na andu acio othe wageithia ri niguo ngumaninira roho wa thina niguo we ugacemania na andu ukeriwa atiriri umuthi muunjia ngeithia matete na ndacemania na mundu wa ngai na hai niguo angeithia ndaigua wega tondu ngeithia ucio gukugeithitie tumoro uguo ni ciuma na impact ingi kwina mugambo kwaritie niguo na mugambo ucio kwaritie ri uyu ni wakuiguite kwendu na wiigua ni tondu ni ndakwira wega ti andu othe maragithio ni ngai Hallelujah. Ti ndo othe maragithio ni Ngai. Ti othe. Na mugambo wa Ngai ndoiguikaga oro uguo. Niguo. Na no nginya Ngai ambe akurore. Niguo. Nigetha acoke ambie kwaria nawe. Niguo. Na riu ningi Ngai ni mwega muno. Niguo. Na mugambo wa Ngai wi cama. Mugambo wa Ngai wi cama. Ona ni nguga ta Mirika Zabi augire wenda kuigua mugambo waku Ngai tondu ni njui mugambo waku Ngai ni uri gikeno ni uri gikeno yes na thengio muno ni andu aria marathii na mbere magitwiraga me hamwe na ithui tondu ni ndona mere smart heart akanjira ekuo muno Jacqueline Nyambura akanjira ndagureti ni maratunyita wega peni na muthoni wa ndugamano anjira e present muno ngona mundu uretagia ni wa Ngoi arajira Emmanuel kamwene present arajira mekuo Samidaya akajira mekuo sana gona Bishop Job kagwe arajira atirire the kamekuo sana mere Kamau mere Kamau akajira ekuo muno sana Andimiro Kingori akajira wa magumo akajira Lecho Jega Charles Kafu Kafu na Rea Kare na Peter Gesho akajira ndimageithie muno Gono gyore eta terere, Sabina Nyarwai arajira ekuo muno, Eric Charo akajira e present muno, Nancy Mjaja wa Keno, onawe ni draku na urajira we present muno, Patrick Kogi akajira e present muno. Ani wothaya onawe ni draku na urajira we present muno, wana Peter Gashwere ukajira we present muno, wana mudure eta Jeff Munazo gona, akajira ekuo muno sana Pastor Grace akajira ekuo muno sana thank you Patty King Degwa akajira e present muno Caroline James akajira kawagware ni maratunyita muno Grace Mwai ni tondu wa rwimbo rwa kuruthaka muno ati hari we Ngai niho hena umithio na tugacunga muhera ni tondu na mbere atugutumagira tio turatumira thaici studio na mbere uratunyitia nayo ya studio ni 0729 413732 ungienda gutuhurira ni tukuoya thimu ciganona Bishop ni tukuoya thimu ithatu na riu ni twahingurira thimu itu koguo no utuhurire 0729 413732 na noyo namba iria uratumira gutuma SMS yaku nayo Na thengio muno Nancy Kogi arajira ekuo muno Caroline Ndungu akajira Kiambu ni maratuona muno Dorcas Ngugi ukajira ni mura watch Mwaredisho akajira locked from diaspora Thengio muno Sami Gathuru akajira song cheza song ya gwiciria rekia rwimbo rwake Grace K Wamboi akajira watching from Kayole Junction show iko juu sana Thengio muno muno Bishop Tugetagirira thimu igiri ri. Tuthie na mbere. Turari uhoro wa mugambo wa Ngai. Niguo. Uria waragiria andu. Niguo. Na ti andu othe maragirio. Niguo. Na most of the time Ngai nyaragia na his prophets kana anabii ake. Niguo. Onawe angikwenda no akwamure. Niguo. Ni tondu kwaririo na mugambo wa Ngai ri. Niguo. Ni kwamurwo ni Ngai. Niguo. Naguo mugambo uyu riria waria ri niguo he maundu tuona niguo ati mugambo uyu ri niguo dwaragiria niguo o maundu maku tu ketwamukira thimu imwe tu aha hello MTN hello MTN
Herem. Gwechiria ni ora no no ego kigeria ringi. Niguo. Atoraiga tiriri. Niguo. Mugambo uyu ri. Niguo. Dwaragiria o maundu maku moiki. Niguo. Waragiria nginya maundu ma andu angi. Niguo. Na andu aria maragirio ni Ngai kana aria mahiago horo ni Ngai ri. Niguo. To nginya he horo mwega. Niguo. Aheago horo mwega. Niguo. Waku muthoni. Ehe. Kana muru. Ehe. No aheo horo mwega waku. Ehe. Kana heo muru. Ni tondu Ngai aragiria mundu kuringana na uria na rituraria uhoro wa mundu uraigua mugambo wa Ngai. Uyu uraigua mugambo wa Ngai. Ariu hakinya handu no erwo maundu nginya makwa mega kana moru. Kana moru. Ehe. Na tucoke twaririe andu acio maragio ni Ngai ni tukamaririe na haria thutha. Niguo. Umuthi reke twarie uria mugambo ucio wa Ngai uthiaga. Niguo. Tugi atiriri. Ehe. Andu aya no maheo mugambo mwega. No, no marerio ndu mwega niguo kana marerio ndu muru niguo koguo tonginya ati arerio ndu mwega niguo wakwa tonginya Ngai ati ari ati o akwire atiriri niguo ati ndu mwega niguo wahota gucemania na mundu akwire atiriri Ngai aranjira niguo uhoere ciana ciaku niguo only that tondu Ngai aragia na peace kanini muno niguo kohoro niguo Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ndaragia atĩ kĩũndũ kĩnene nĩguo aragia na kaũndũ kanini nĩguo Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ ũhoere mũciĩ waku nĩguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrĩthi kũhoya rĩ nĩguo nĩguo Ngai arĩtambũrũka nĩguo nĩ tondũ rĩngĩ no erwo atĩrĩrĩ ũrerwo nĩ Ngai ũhoere mũciĩ waku nĩkĩ nĩguo rĩngĩ ũrerwo ũhoere mũciĩ waku tondũ hena roho ũkũnyemereire nĩguo ũrenda gũthũkia kĩhiko nĩguo koguo rĩ ni kwagĩrĩire ũkamenya wega niguo ati voice ya Ngai niguo hĩndĩ ĩrĩa ĩraria niguo igũrũ rĩaku niguo hĩndĩ ĩrĩa ĩrio maũndũ mega niguo nĩ tondũ andũ angĩ mekaga ũguo ĩ niguo hĩndĩ ĩrĩa aga kwĩrwo ũndũ mwega nĩ mũndũ ũcio ũrarĩrio nĩ Ngai niguo kana ũyũ ũraigua mũgambo rĩ agatua ti Ngai ũkwaragia niguo nĩ arenda kũgarũra tondũ arenda gũtua atĩrĩrĩ atĩ Ngai no augire ũndũ mwega igũrũ rĩake niguo Ngai no auge ũndũ mwega niguo na no auge ũndũ mũru niguo na no akũige raini niguo akwaratie akwĩre atĩrĩrĩ niguo hoera ciana ciaku niguo na arakwĩra atĩrĩrĩ wĩhoere tondũ kwĩna mĩrimũ ĩragũcaria niguo ona ũcio no mũgambo wa Ngai ũraria niguo nĩ tondũ nĩ waragia niguo he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ hi mso say hi to bishop topic ikorop sana ni mami na mama Ian from satellite arauga ngogeithia muno ndageithika he ungi uranjira ati urauga atiriri ati MTN TV mso ngeithiria bishop teresia muno ndina kiuria kiuria mundu angikorwo agithie na njira ri one marangi one marangi marathie mbere yake ri uguo ni kuga atia ni ticha wajiko kuma satellite ndu marangi macio rona ri magithie mbere kuradependi uhoro wa nirangi uriku niguo na tondu maundu macio riu ninge ni marikiru muno gukira ninge uhoro ria twinaguo ri niguo na nidirona ndagika citu haria ti nyinge ri he ungiura ugatire ucio wari akiuria kiu ri ke tumwire ri niguo ni eterere hindi wengi niguo ni ngoka niguo gukwira uhoro wa marangi macio tondu wa mbere ni ukamba unjokere unjire atiri ni marangi mariku wonaga nigetha nanie hote gugucokeria niguo ndagikorwo na ma blue ma green ona ko ni ma blue niguo ona ko ni ma green niguo ona ko ni ma purple niguo ona ko ni ma black niguo mena meaning he ungiura njira atiriri kigocio interview show ngeithiria muhunjia muno mso na umwire ni adirikane ni ndiragerera ihinda iritu muno Carol James James arauga umuririkane na mahoya he ungiura uga atiriri ati hi mso amwairimu from Odhero salimia bishop sana na ujube ni very powerful abia bishop abarikiwe kwa kutufuza juu ya sauti ya Mungu may God bless you amen thank you muno he ungiura uga atiriri hi mso ngeithiria bishop topic topic ni njega muno na ni mwadathima muno ni ciroku mothero amen he ungiura uga atiriri no nene muri mso na bishop ni magai ni aragiria mundu tondu kwi hindi dasha managia na mundu magie
magie na maisan hii message ino nene ne muno leke tu dhome tu leke tu midhome aha magie na megie na maisan ako higo dashe managia na maudu megie maisan na ne daho noni daho ire gai muno na ruo rungi kinya akinjira na age akijaririria na ngenyihia muno mbere yake na ngihera muno ni mama kangaru kuma dede thank you gai akorande mama kangaru ni akora kogwa ndu adenderu ni marato igwa niguo niguo na tugagicokia ngatho bishop drago na tutigetie dakika ta inyo yes riu ndenda kuga tiri niguo topic kido ni nene niguo waigwa ni twari uhoro wa marangi niguo na nitukamaria niguo na ndugeciria ti uhoro uhe nagwo no andu aria mataui niguo uhoro uhe nagwo ni andu aria maui niguo na tu haha ni gatha tukuiguithia atiri ni ngai aragiria andu niguo na wacemania na mundu aragirio ni ngai niguo ugatiga kumuingirira niguo tondu ndu I mundu ucio aragirio ni ngai ati niguo na ngwataniro yake na ngai ndu ihana atia niguo na ndu I maundu maria mangikuma thutha niguo igoro ria kuhurana na mugambo wa ngai niguo hedero kwero ni mundu wa ngai undu niguo ati ngai aramwirire na ugakararia niguo ukoragwo kihurana na mugambo wa ngai niguo no riu ningi no nginya tukirori ati niguo ni mundu urikura ngikwira ni ahetwo horo waku ni ngai niguo ni tondu ni tuona andu aria maragithio ni ngai niguo kana aria andu aria mangikuya horo mutheru ri no aria mena andu aria mena ngwataniro njega na ngai niguo acio nio mangiheo horo ria mutheru niguo waku wa ngai niguo na nigetha ukaigua ngai uria arauga niguo ni tondu ona ihinda niguo to mahinda maria mari matene ma Ibrahimu niguo ona to mahinda maria mari ma Ayubu niguo ona mahinda ini maya turi wa ngai niguo ngai no araririe andu ake niguo aria meyamurite na magetherie niguo na makiyamurania na maundu mathi niguo na nigetha nake ngai akona gituro thini wao niguo akarika kumaragiria niguo na kumahe uhoro wa andu niguo na kumera uria ngai areka niguo haleluya haleluya na bishop umuthi ukugeithia andu aigana umuthi aingi muno magaithie kwa dagika igiri riu ri kugaithia andu othe akathia kuria njikaraga itura riakwa tondu ni ndiriendete tondu hau niho nyumaga niguo ma neighbors yakwa niguo akuria kabiria ni ndamugeithia muno niguo amashabiki makwa mothe maria manyindoragira ni ndamageithia muno niguo na ni ndageithia kanitha witu wa Church of Revelation niguo God's Power Ministry niguo ikoragwo kuria waithaka kabiria niguo ni ndageithia kanitha witu othe niguo ma pastor maipathi aria murito ndungata cia kanitha niguo ma evangelist niguo anavia ngai aria tutungataga nao niguo eyo the ni ndamarathi na tondu kuria andu maraturorera Facebook live ri ta mageithie andu acio maraturorera Facebook live niguo ona ko ni peka mistake ya kwamba kuheana namba ya mundu uria utano kari niguo tatikamake message ndirona cikiingira uma ni atiriri uhoro ni twaheana niguo na wawigua niguo na ni tondu woguo ningu kuhe namba yako ya thimu niguo ni ndire ignorant niguo ungihurira thimu ino unjurie kiuria oge othe niguo kana uhoro wothe uria uraguthumbura niguo ona wa mucii waku niguo na bamiri kugiaga niguo na mirimu iria guthinagia niguo ona maundu ma kihiko giaku niguo na maundu mothe maria ungienda kunjuria niguo otiga maria makari ma ngai niguo macio mothe ni ngwitikiritie ehe maria mothe ungienda kumenya niguo no ngu uhurire namba yakwa ya thimu niguo 0723 ehe 176376 thank you muno idzinia idzinia mwagi arajira ni aratuoche kuria Muranga onakorwo dina githoma message yake wega tondu ni nene muno ejinia oso ona kwa my sister ndigo aya nitakugeithia ya twirore kumbura na namba ine iyo niyo message ile atwa na makoro gona rere na mwanake wako itagwa Absolo ndigo macha haya nitamugeithia ni magaithike ndana gya wira hamwe ni magaithike na sani inge matatiganaga itagwo Samuel Mwangi ni magaithike muno ka ile tugakwa kyau etagwo Faith Wageshi. Ii ni ndakageithia muno. Ni magaithike muno. Na hemu tumungire hau ndaithagia muno. Niguo. Etagwo mama wa boy. Mama wa boy. Na ni friend ungi wakwa mwega muno etagwo Monica Warigia. Thank you muno mwiroreri. Ikatuga bishop no agaithia andu aingi muno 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 muno. Tuwe wanjuria. Na tugacokia ngatho ni we woya kahinda gaku gutwirorera. Tukuga kiyuria urathimanaga.
akurathime ndu no twae gukuhe maundu maingi no twae gukuhe besha na twae gukuhe maundu maria ungiciria no ithu turakuhe kiugo kia ngai kiria kina utonga ni njitagwo Jackie Muthoni ungienda kunania utitakaire tugatare maundu maingi na ngugangai wa moyo akurathime shalom shalom shalom.